maria makonie muturire. Rwe twina ciana citu ne twenda gucibundithia mitugo udurire witu cigacerera cucu cikamenya uria gugikagwo kuria gwa cucu no riu ni wiki imwe ni gukorwo nini muno. Ciana citu mbere turabinga mweri mugima ne binda riu ciumi inya ni ngwikara na mwana uyu ndimutare anikyo murona mitugo ya eritu mitu marabirwa mathu o gutondu guti mutari uramatara. Ningiona tucokere uria twavingaga cukuru atene uria ciana ciavingaga watene tondu vau at least aciari ni mavotaga gukorwo mena time magekara na ciana ciao wega magimataraga na ciana igakorwo ina period ya kunogoka. Angekora muvango wa mathomo uria wacenyire vuva wa king'uki gia COVID-19 kugumira bururi no kuthi na mbere kwina wagagu ruvonge rwa kithomo rwavota kugumirwo ni mathina karundo ta arutwo aria manyitaga maundu kavora mavota kuurirwa ni maundu mamwe. Mwana uria slolana ni wendaga kuvewa kavinda karasa kana ni wendaga gucokithirirwa kindu but riu ugo system ivana ironeka ina challenge yayo but still tukauga aciari na arimu ni macarie extra time mavote kuthie na mwana kuringana na pace yake. Ungituika niguo uguthie na mbere no ukorwo na effect kuri ciana nio wone tugikinya handu wone ciana ni ciambiriria gutuika ni ciatuika saturated ni ciakinya handu ciakorwo itingitake anymore itingioya makiria iranengerwo na mundu wothe agikinya hau wambagiriria kuona mitugo ngiriru igikwo iria twitaga ya resistance. Vandore va Inooro TV kuma kaunti ya Embu mbeta kwa Peter Mungai. Family imwe iria mugunda wao niguo reigiriro ria matura ma Kirangari kunina nyathuna riria mundu arauma mwena wa tauni ya Wangige ni higite mwena omwe wa barabara iria irahuthagirwo ni muingi thutha wa guthira kwa ihinda riria mandikanire na mwene kandarathi uria uraka barabara nene ya Western Bypass. Matogoretio ni MCA wao Eddie Kenyajui aikaria matura maya ni moritie ruhonge rwa waki wa barabara kugura gicunje giki kia mugunda na gwaka njira ya kuingira na kuma matura-ini maya. Waki wa barabara ya Western Bypass iria yumite tauni-ini ya Gitaru igatuikaniria tauni-ini ya Wangige yerekeire Rwaka irehete gikeno na maithori na githimi kiiganaine muingi uria uikaraga matura-ini ma Gikuni Nyathuna Kirangari guku ni Wangige ugitigwo ugicakaya kuhingirwo njira ya mukira iria matuire mahuthagira. Family imwe iria yakomborithitie mwene kandarathi gicunji giki kia mugunda wao niguo kuhe mweke ndaraca gwakwo naguo muingi ukorwo ukihuthira riu riri eherero ni mahingite barabara na magacokia mugunda uyu moko-ini mao thutha wa kandarathi guthira. Riria contract ya 2.5 years irathirire riu no muhaka magitucokerie mugunda uria uri witu na nikio twahinga barabara nigetha kuria marenda barabara ingi kigere ya guthie na Gikuni na ya guthie na Kibiko kana ona ya guthie na Karura kana guthie na Wangige mamenye kuria gukiuma. Kugerera utongoria wa matura maya aikari aria mahutitio ni wagi wa njira ya kuingirira micii yao ni moritie ruhonge rwa waki wa barabara Kenha kugura gicunji giki kia mugunda na gwaka barabara niguo kuhuthiria muingi mitandiuko ya thabari ciao. Ongoro ni kuragurwo macompensate andu acio me miene yo iri ya kuma haha bridge nginya Kibiko primary school. How ogwo neyo solution iria ngekeka kuguritwo ria thirikari nene yuke niguo ruhonge rwa Kenya ruhote kuriha athuri aya na atumia aya ene haha na niguo njira itu ya Kirangari icoke toria rari mbere. Kuma Wangige Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ene mikawa mwena wa gicua-ini ni moritio matigirire ati aruti ao a wira othe ni mathecwo cindano kana njanjo ya kuhurana na murimu wa COVID-19. Minister wa ugendi na BARABARA aroiga riri ni ikinya rimwe ria kweheria guoya uria agendi mangikorwo naguo wa gucera mikawa-ini ino. Wabui wa Macharia niwe na riboti ino makiria. Ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire muthia wa mwaka gukoragwo na mambura na magongona maingĩ na andũ nĩ macaragia gwa gucera nĩguo kuhoreria meciria. Matura ma kaunti cia gĩcũa-inĩ nĩ mamwe ma kũrĩa andũ mathiaga.
Kuringana na minista wa ũgendi Najib Balala, uthaka wa Diani ni ugucagĩrĩria andũ na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari kwambĩrĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere gũtigĩrĩra gũtirĩ na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũnga arĩa mathiĩ icera kuo. We are working as government to make sure that all our infrastructure projects come to completion by end of 2022. We are optimistic that the Dongokundu project will be ready in time. Oho Balala ni ataririe mutaratara ũrĩa ũrĩ kuo wa gũcenjia marĩtwa ma iharo cia ndege cia Manda na Ukunda, rĩrĩ waramia wa iharo ici ũratwarithio na mbere. We have the name changed from Ukunda Airport to Diani Airport. Same thing, we need the name change from Manda Airport to Lamu Airport, because we are talking about promoting a destination. And that's the branding we want to have. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ, mũigana wa agendi ũkoretwo ũrĩ thĩ, no ũndũ ũyũ nĩ wambĩrĩirie gũcenjia kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ho ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. That our better days have begun, and we will not languish in the past, because we've seen that it's possible to have tourism even amidst the COVID-19. Ene mĩkawa mahinyĩrĩirio matigĩrĩre aruti wĩra ao nĩ mahetwo njanjo ya COVID-19 kweheria nganja iria ingĩkorwo ho rĩrĩa agendi macera mĩkawa-inĩ ĩno. Prepare a sticker and say I am vaccinated, to showcase to the tourists or to the visitors that they are safe in your facility. Atongoria ya marekereirie mĩario ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa ũgendi rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Diani. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Yo ica ibango makiria marita ngiri 100 nĩ ithũkangĩtio sub-county ya Kisii ya mũhuro thutha wa komanda wa borithi wa gũkũ niwe Charles Machinji gutongoria mugururio kana firigisheni ya kuhetana na endia njohi ici matũra-inĩ matiganĩte mwena ũcio. Machinji augĩte firigisheni iyo nĩ ahinahi na ĩgũkorwo ĩgĩtabanio o mũthenya matũra-inĩ ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra endia njohi ici ngananie na maikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango. Afitha a borithi makiria maigana rimwe a sub-county ya Kisii ya mũhuro matongoretio nĩ komanda wa borithi wa mwena ũcio Charles Machinji nĩo maiyũkĩtie gĩbarũa gĩa kũhungura matũra matiganĩte mwena ũcio nĩguo kũhĩtana na endia a njohi cia ibango iria irerĩkana ithũkĩtie mĩtũrĩre ya aikari aingĩ. Leo tumekuwa na excess kubwa sana ya kupigana vita na hii pombe haramu. Tulianza kazi saa 11. Niko na excess niko na officers zaidi ya 100 na magari zaidi ya 15. Tumeanzia mahali ya Bomarenda, sasa tuko area hii. Hĩndĩ ya mũngũrũrio maabitha ya mahotete kũhithũkĩra cenderio 6 cia njohi cia ibango kũrĩa arita itanyihĩire 100 cia njohi thũkangĩtio o hamwe na indo iria ihũthagĩrwo kũruga na kũiga njohi ici ngananie. Tangu tuanze asubuhi tumetembea vituo kama 6 na tumefaulu kudestroy pombe zaidi ya lita 1,100 na hakuna mtu tumeshika hata mtu mmoja wametoroka. But nakishia hao kwamba vita party inaendelea kuhusu hii mambo ya pombe haramu. Wale wametoroka tutawarudia, tutawashtaki na tunastaki na mambo ya pombe haramu. Machinji augĩte mũngũrũrio ndũkinyĩte mũthia no gũkorwo gĩthiĩ na mbere nginyagia matigĩrĩre wendia na ũhũthĩri wa njohi ngananie nĩ wahotoma mwena ũcio na makiria kuona atĩ namba nene ya aikari ĩrerĩkana kũragwo nĩ njohi ici. Hii exercise haiishi leo, bila mnaelewa tuko na RRI ya 35 days tunaendelea naye. So nafikiri siku ya leo tumefaulu na tunaendelea mpaka jioni ndio tuanze kesho. Kwamba nikuambia hawa wanatengeneza pombe haramu waachana hiyo pombe kabisa, waingie biashara nyingine, kwa sababu sisi hatuchoki, tutaendelea kuwakujia mpaka wapepe mkono waachana hii pombe haramu ambayo inaharibu wananchi yetu ya Kenya. Andũ arĩa makoretwo makĩendia njohi ici ngananie marutĩirwo mũkana makĩrwo matigane na biacara ici kuonorio kũnyitĩkana au gũkorwo agĩikio ngono na gũkinyio mbere ya igoti. Gũkũ nao aikari makĩũrio mateithĩrĩrie harĩ kũmũrĩka andũ arĩa makoretwo makĩendia njohi ici matũra-inĩ mao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.
Thibitari wa Kakamega ni urugoretie gikundi kia mathomo kuri airetu aria magiaga ciana maria nini niguo kumathomithia fata wa kugira ciana thibitari-ini na njira cia gucitungata. Murugamiriri wa thibitari uyu augite itanya riao ni gutigirira muigana wa airetu aria mohaga nda maria nini ni waikuruka. Masewadi wa Murithi ni na ripoti ino. Nĩ kĩgomano kĩa airĩtu anini arĩa mobete nda thibitari-inĩ wa Kakamega makĩthomithio bata wa kũgĩra ciana thibitari-inĩ na ũrĩa mangĩciĩtungata. Mũbango ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ thibitari ũyũ ũgĩtanya kũnina wobi wa nda cia tene kũgerera mathomo maya, kuona kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kĩrũmanĩrĩrio makoretwo makĩamũkĩra namba nene ya airĩtu anini mobete nda. This year up to June we were at 6,000 teenage pregnancies in Kakamega County. So these worrying trends made us to plan for activities that can be able to reduce these teenage pregnancies in Kakamega County. We are trying to talk about how to bond with the baby, how to take care of the baby, because some of them end up, end up forgetting about the babies, and they're like, it's a stigma. Murugamiriri wa thibitari uyu ugite ona gutweka airetu aya ni anini mathomo ma njira cia kubanga uciari ni gatagata-ini ka maundu maria mekireiro kuona riu ni marugite gikiro gia gutweka aciari. We want to help these young mothers, like for example services like contraception. I know we still have challenges on teenagers accessing family planning methods, but these are already mothers 10 to 14 years, 10 to 18. They have already delivered. And we really want to give them information regarding that and other reproductive health information. Obo airetu aya ni mathomithĩtio njĩra cia kwanja mawĩra marĩa mangĩmaingĩrĩria ciringi mũbuko nĩguo merũgamĩrĩre mũtũrĩre-inĩ, na kũrĩ arĩa matarĩkĩtie cukuru makero bata wa gũcoka thukuru gũtarĩ gwĩtigĩra o magĩtungataga ciana ciao. Maya mokete rĩrĩ arigitani kaunti-inĩ ya Kilifi mugĩte mathomo kũrĩ airetu anini megiĩ njĩra cia kubanga ũciari macũngĩrĩirie namba ya airetu aya gĩcigo-inĩ kĩu ũguo ikũrũka nginya gĩcunjĩ kĩa 13 barĩ igana. Mambo ya family planning imesaidia sana hasa watoto wetu teenagers ambao Kilifi ilikuwa imesikika sana hata kwa nchi yetu ya kwamba wasichana wetu wanapata mimba za mapema. We are able to sensitize and create awareness to the young people, give them information, the correct information, so that they can be able to access services at the facility level. Ataramu aya rubonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mugĩte mathomo marĩa airetu aya maramũkĩra kuma thibitari-inĩ ciao makoretwo makĩmateithia ũkĩringithania na motaro kuma kũrĩ andũ marika rĩao. Kama kaunti tumepiga hatua kubwa katika mambo ya family planning. Ukikumbuka kwamba mwaka wa 2014 tulikuwa chini sana kwa matumizi ya njia za kupanga uzazi. Maana tulikuwa 32.8 na kwa sasa tumeweza kupandisha hiyo kuanzia mwaka huu mpaka sasa tumeweza kupanda mpaka 49%. Hiyo ni kuonyesha kwamba matumizi ya family planning yanaendelea kuongezeka katika magatuzi madogo yote ya Kilifi County. Wobi wa nda cia tene kũrĩ airetu anini nĩ nderetie koretwo kĩarĩrĩrio magongona-inĩ matiganĩte, aciari makĩũrio gũkorwo mũbari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana ciao na gũcibe mataro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Itamine ya kuhetana na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtamba icigo-inĩ ngũrani cia Samburu, thirikari ya kaunti ĩyo nĩheanĩte ngamĩra 2,000 kũrĩ aikari. Minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno Benedict Lentumani augĩte maheanĩte ngamĩra kuona nĩcihotaga gwĩtiria rĩera rĩa ũmũ arĩa mĩena ĩrĩa ĩtamũkagĩra mbura nyingĩ na roho gwĩtanywo atĩ nĩikũhe arĩmi acio iria. Wangari Maria wa Mũigana no ĩna riboti ĩno. Wagi wa nyeki na mai ma mahiũ uthiĩte na mbere na kuhatĩrĩria aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu, aingĩ makĩũrwo nĩ mahiũ mao kumana na ng'aragu ĩno. Tujapata mvua, mkienda Manyata huko ama juu ya milima, mambuzi zimekufa, ng'ombe zimekufa, maji hakuna, chakula hata ilipatikani. Na wanyama wetu wameanza hata kuenda mbali kutafuta malisho na maji. Wameenda upande wa Laikipia, wameenda upande ya huko hata Isiolo na hata upande ya huko Samburu North.
niguo kuhuthahuthia maruru ma ng'aragu ino. Utongoria wa kaunti ino ni uhete aikari aya ngamira kuona ngamira ni iri uguni munene makiria icigo-ini ici nyumu. Kaunti nafikiri imeweza kupeana zaidi ya ngamia 2179 ambao wafugaji sasa hapo sehemu zetu za Samburu, upande ya Samburu East na Samburu North wameweza kufaidika naye. Lengo kuu la hii mradi ni ile tu kuweza kuongeza chakula katika jamii, kuongeza maziwa, kuongeza hata nyama, sababu ngamia inaweza kustahimili ukame. Na kuona kaingĩ hĩndĩ ya ng'aragu atumia na ciana nĩo matigagwo mũciĩ rĩrĩa arũme mathiĩ gwetha gwa kũrĩithĩria mahiũ. Iria rĩrĩ rĩa ngamĩra nĩ rĩkũguna harĩ gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ makĩria kũrĩ ciana. Sababu ngamia inatusaidia sana, kwa sababu ngamia ni mnyama ambaye inakaa wakati ya jilali, tunapata maziwa, inakula mamiti. Na wakati wanyama wengine wanahama wanaenda kutafuta malisho, ngamia huwa inabaki na wamama, wasee, hata watoto ambao wanabaki nyumbani wanaweza kupata maziwa kwa karibu. Gavana wa kaunti ino augite no meguthie na mbere na kugacirithia uigi wa ngamira guku agithingata aikari a guku metikire kuramata ngamira ici. Wasiwisho kwa sababu wakifumilia tu ngamia isae, sasa itakuwa inawasaidia sana na watapata maziwa ya kunywa na hata mpaka zaidi surplus ya kuuza. Girifotera Inooro TV Geto wa Garimari.